Moses Kuria mwathani ni agwikire wega gutiri kindu mwathani ekire ta gutuhe Moses Kuria uyu tuthiaga na gukwa kanjira karangu ndugathinike ringi maundu maku mothe ni ngurora na ni maingi uroraga ngai aroguturia muno treasure witu namba yake ya thimu haha etagwo Pastor Anu wa Lawrence na ni ndona murata wakwa uria watwambiriria kuruta mbeca muthenya wa umuthi etagwo Muthoni wa Kirumba kuma kuria gwa Kamembe ona gikora nahota gukinya haha ni atuma ciringi ngiri ingi nengi 100,000 ciringi ngiri igana rimwe rekei tumuhurire ruhiru wega amukira pole cia murata waku gwitwo Muthoni wa Kirumba na ngai witu aromurathima na ni njui ni agutumira ngiri igana rimwe namba ya Pastor Anu wa Lawrence ni ndirenda tuheo na ndiramenya aini nginya amwe no yungi mauma guku ona akorwo tutinahota kumatambura othe ni njui murata wakwa wa kuria gwitu witagwo Waithaka wa Jeni aikarite ha Waithaka wiku tarugama na iguru baba oye mwana kare wa mathio ya muhurire iruhiru wega etagwo Waithaka wa Jeni ngai witu arokurathima muno nitukwendete na Samido ni kumutambura ni mukurinu ndambure Samido na guga ndari mutwe mwega na ni mutwe wakwa ni mwega na nduohaga kiremba aya rugama na iguru Samido wow itho wa wairi mutu muhorere ruhiru wega thank you hena murata ungi witu maitu witu twendete muno etagwo Mrs. Mwangi Thayo nyina wa Wambui tumuhurire ruhiru wega hena mutumia witu muno etagwo Madam Wairimu mudurugame na iguru matugutambure woi mutimuhurire ruhiru wega thank you namba ya thimu ya treasure witu ni 0722 713 231 kimnage no wina namba ya waziri nikio taraingira mpesa kushimoko sawa bro I'm sorry 0722 713 231 na riu nagitio kinene nginya deputy governor witu murata wako gwitwo mushiri wa guku Nairobi ani gucera wabici rugamai na iguru wa heshimwa itu nigetha njoe hote kuhingurirwo kuoya cia andu aya angi mheshimiwa Anu wa muratha rugamai na iguru wa heshimwa ona ngoro wekira thimu-ini rwa rugame na iguru gwathikira mukurinu gukirite magongona mothe maria marutagwo ni andu mheshimiwa Kamau wa Migwe mheshimiwa Uhuru rugamai na iguru namba ya thimu hau ya 0722 22713 231 tiga wone ukai riu ukai inyu ni nyuru mugiritie riu joy cia andu aya angi naguo kanitha ni ngwiritwo ni wihariirie kanitha wa witu wa priesthood wothe ni ngwiritwo ni wihariirie tiga wone tarora senator witu ni atuongerera ingi na ni umenya ni aratuhete ingi 50 na ni atuongerera ingi 50 tumuhurire ruhiru wega Senator Medho ukai uyu DG na mani ongerera ingi tarora murata wakwa ni ongerera ingi 50,000 tumuhurire ruhiru wega na mheshimiwa DG nio maratuheire mena governor witu wa Nairobi maratuhe bathi 10 iria cigakua andu haha Tuesday kumatwara kuria Nyandarua na mamacokio ro haha murata wakwa muno na bathi ni twaheo bathi ingi ni mheshimiwa Anu wa Muratha iria gakua andu haha free ne matware kuria Nyandarua ne macokio ro haha na ni atuongerera ciringi 20,000 tumuhurire ruhiru wega murata wakwa maitu wa gwitu kuria Murang'a na turare nake ini tarora uyu ni party leader witu wa Jubilee nake secretary general o witu wa Jubilee onake ni amutuma na ni mwe iyo twari nake agituhe 100,000 o muthe ongerera 10,000 nake secretary general ogwitwo kanini kega
atuhe 20,000 tumahurire ruhi rwega. Tarora mheshimiwa Wainaina wa Jangu 50,000 tumahurire ruhi rwega. Uhoro wegi first aid annual Lawrence weherio budget ini tondu mheshimiwa Wainaina wa Jangu ambulance na andu ake all the first aiders magakorwo kou free of charge na ono mothe meguku mutimuhurire ruhi rwega. Tarora uwetagwo Kamau wa Megue wa Uhuru uno we mundu uri ukoragwo na aciari eri. Kamau wa Megue wa Uhuru uyu wenda kuona Uhuru ukamenya nuona Kamau na ni atuhe 50 atena batumia ni atuhe 50,000 tumuhurire ruhi rwega. Taigua na mheshimiwa witu our former president Uhuru Muigai Kenyatta ningio mothe ni atuheige 200 mutimuhurire ruhi rwega. Na ajera juga it is confirmed ati muthenya wa Tuesday tugatinda nake kuria Nyandarua na githe hau ti hega geithia wangena umwire Tuesday no nginya akageithia mukurinu tumuhurire ruhi ndingi. Thank you MCA witu wa itura riri ndongerera bathi ya 10,000 tarora ningi ni ongerera bathi bathi we fata ni wethe bathi tondu ga 10,000 bathi yukioha auga ni ongerera bathi ya 10,000 we fata ni bathi yukioha tumuhurire ruhi rwega. My friend murata wakwa wa hakuhi Kurugama Apostle John Paul hediria muthuri uyu ugwitwo Waziri Moses Kuria aronire guthinika kwa Apostle John Paul na tukiheo mugunda haria Gatundu. Waziri witu areruteire gwaka nyumba ya Apostle John Paul kuma thi nginyereke riu Archbishop muthenya uria ngugwita tuthie tugake nyumba umenye nyumba indo ciothe ni ndugamirire ni Waziri Moses Kuria. Oya imoko na iguru muge arathimo na umuthi na ni muinginya ira turari nake o guku mucii. Ngai mariri ugatua ni kuhe mbeca Ngai ukahe mbeca ta cia Moses Kuria o uguo tu no muthe ninge ni atuongerera 200,000 iya kurathi. Hau ni hagira auga tondu andu mararuta bathi na ndakwenda bishop agatinda agithinika mena mpendwa ni agweta mpendwa nikio ndirakugweta riu we auga ndakuruta bathi akaruta ndege na tondu ni mwene rega kugua kuma Nyeri na ni mwene ni nderwo ndimwire mugikandiga Mheshimiwa Mwangi Francis Mwangi na nowe murugamiri munene wa Lake Naivasha Institute oyo ni guthomithania piu no muthe ni atuongerera 20,000. Dr. Faith Mwaura no menye oyo korwo Moses Kuria ni atuikire governor riu uyu tungimwitaga deputy governor no riu ni atuikire director mundu mwega no muthe ni atuongerera 10,000 tumuhurire ruhi rwega. Mheshimiwa kuria Githiga Faith Ruth sorry Mheshimiwa Ruth 20,000 tumuhurire ruhi rwega. Mama Mwiko 10,000 ruhi rwega. Mheshimiwa utaiganirie kura kuria Kajiado